Aya ni amwe a arwaru a kansa kaunti-ini ya Busia macemanĩtie thibitarĩ nene ya Busia gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa arĩa matorĩtie ndwari ya kansa. Maugĩte mena mwĩhoko thengia wa kũgerera moritũ maingĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ, magĩtara andũ mathiage thibitarĩ kaingĩ gũthimwo. Sababu once umeshasikia jina kansa, kwanza uchungu kwanza ambayo unapitia. Unasikia kuna uvimbe yoyote mahali kwa mwili wako, usikae kwa nyumba ama udanganywe ni uchawi. Kuringana na mutaaramu wa mũrimũ ũyũ Ndagĩtarĩ Maureen Epalat, kansa ya nyondo yongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ, gũkũ kaunti ya Busia ĩgĩtongoria harĩ kansa ya njĩra ya ũciari. Ongereire atĩ kansa ya mũmero onayo nĩyongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi na kũgucia thigara. The commonest cancer in Busia is cancer of the esophagus. We take a lot of changa, we take a lot of cigarettes, we take a lot of we have a lot of bus and cheap. Nake mũtongoria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Jane Rose Ambuchi nĩatarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũhũthia mũrigo wa thogora wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Sasa what we call private public partnership, PPP, ni kitu ambacho tume embrace kuifanya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.